DJ of the day Karanja wa Meki. Rĩu ndĩra tũingĩre ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa ciana iria ikoragwo na mawathe. Kwĩ mawathe maingĩ mũno kũrĩ mwĩrĩ, mĩĩrĩ ĩno tũkoragwo nayo, na kwĩragwo mĩĩrĩ nĩ mahũa. Ũtarĩ na wathe wĩ candidate wa gũkorwo wĩna wathe. Ũtarĩ na wathe no ũkore ona itũra-inĩ rĩanyu, kanitha kũrĩa ũthiaga, nduka harĩa ũthiaga kũgũra, ona mũingĩ-inĩ kũrĩ ona mũndũ ũrabatara ũteithio waku. Nĩkĩo tũrenda kwarĩrĩria ũhoro ũcio wa andũ arĩa mena mawathe. Ciana ici citũ ciĩna mawathe, tũngĩhota atĩa gũcithomithia nĩgetha ona cikinyanĩrie ũtũũro wao? Mũtaratara wa gĩthomo wa CBC ũrahutia ũhoro ũcio wa mawathe na njĩra ĩhana atĩa? Twĩna Deputy Director wa KISE kana thukuru wa gĩthirikari ũrĩa ũkoragwo ũkĩrora andũ acio makoragwo na wathe, etagwo Ndũng'ũ Ndicũ. Ndicũ, Ndicũ nĩwe twĩnake mũthenya, Ndicũ wa Mbũrũ nĩwe twĩnake mũthenya wa ũmũthĩ. Na rĩtwa rĩrĩ Ndũng'ũ ndinamenya rĩaima kũ. Peter Ndicũ wa Mbũrũ nĩwe twĩnake mũthenya wa studio mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩrora ũhoro ũcio wa mũtaratara wa gĩthomo makĩria kũrĩ ciana iria citũ ciĩna wathe. Ũngĩkorwo mwana hihi arĩa twĩtaga special, mwana wĩna wathe o wothe, nĩngwenda twaranĩrie na ũndũmĩre kĩũria gĩaku. Namba itũ ya SMS nĩ 22488 nĩgetha twaranĩrie na tũgerie gũcaria nĩ atĩa tũngĩona wagĩrĩru. Nyambe ndĩmũnyite ũgeni, twĩrĩgaine ona last year kwarĩ mweri cigana? Warĩ mweri 24 November. So it's one year less one day. You're very precise. Yes. Nĩ one year less one day. Rũciũ nĩguo tũngĩkahingia mwaka ng'a. Yes. Karibu sana. No mũrathomithia andũ ũhoro wa special education kũrĩa KISE. Thank you very much. Reke nyambe ngeithie mwĩroreri wa Inooro rũcinĩ na njuge nĩ gĩkeno gũka gũkũ kwa Inooro kwarĩrĩria ũhoro wa gĩthomo gĩa ciana iria cina mawathe, nĩ tondũ ciana icio nĩ amwe arĩa tũkoragwo nao thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Ĩ kũrĩa KISE no tũrakĩruta wĩra ũrĩa watũmire KISE ĩkĩrwo ho nĩ thirikari mwaka wa 1986, na maũndũ marĩa tũkoragwo tũgĩka makoragwo makĩari tũkĩruta wĩra wa gũthondeka ũrĩa ciana iria cina mawathe kana andũ arĩa mena mawathe mangĩikara mũtũrĩre o mwega o ta ithuĩ tũtarĩ. Ũmwe wamo nĩ tũtrainaga arimũ arĩa megũcoka marĩkia gũtrainwo nĩ macokaga magathiĩ gũthomithia ciana iria cina mawathe thĩinĩ wa thukuru cia ciana icio kana ona thukuru ici ingĩ tũciĩtaga regular school iria cikoragwo cikĩ enroll ciana iria cina mawathe. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ twĩkaga ũthuthuria. Ũthuthuria nĩ gũthuthuria nĩ atĩa wega tũngĩka nĩguo tũteithie mwana ũcio wĩna mawathe, na nĩyo na gĩthũngũ ĩtagwo research. Nĩ tũkoragwo ona oho tũgacoka KISE nĩ tũkoragwo na National Assessment Center kũrĩa ciana iria cina mawathe nĩ irehagwo nĩ aciari. Ciarĩkia kũrehwo tũkarora ciana icio, tũgacithuthuria thĩna ũyũ mwana ũyũ enaguo rĩ, angĩteithia atĩa nĩguo ahote gũtwarana na mũtũrĩre o hakuhĩ ta ciana iria ingĩ. Nĩ tũcokaga oho nĩ tũkoragwo na therapy mũno mũno ya ciana. Ciana iria cina mawathe ũngĩrora thĩinĩ wa mũkũrĩre wa ciana icio nĩ ikoragwo rĩmwe igĩoneka ta citigĩtwo na thutha. Ũkona mwana wa mĩaka 2 agĩrĩire gũkorwo amenyire kwaria ciugo cigana ũna, even simple sentences, no mwana ũcio ũkona e thutha. Kũrĩ angĩ nao ũgakora mwana nĩ aciarirwo, mwana wokaga na kuma rĩngĩ mĩeri 9 kinya mĩeri 12, ũkona mwana ũcio ndarahota gũthiĩ nĩ tondũ wa mathĩna matigaine. Koguo nĩ marehagwo KISE magaheo therapy nĩguo mwana ũcio agateithĩrĩrio kũhota kũ achieve those milestones. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ o kũu tũrĩ KISE, nĩ kahinda keho kuma 2016 nĩ tũkoretwo tũgĩthomithia andũ, athomi ona community ũhoro wa ciana iria ci mawathe. Twĩkaga through gũkorwo twĩna kĩgongamano na nĩcio conferences. Nĩ twahũndire conference ya mbere 2016, ĩyo ĩngĩ tũkĩhũndi 2018, ĩyo ĩngĩ tũkĩhũndi, twarĩ tũmĩhũndi 2020, but nĩ ũndũ wa COVID tũtiahũndire, tũkĩhũndi 2021, nayo nayo ya kana nĩyo ĩrathiĩ na mbere kuma mũthenya wa rũciũ. Thĩinĩ wa kũu kongamano icio rĩ, tũkoragwo tũgĩthomithia andũ nĩ atĩa wega ciana ici cina mawathe kana andũ arĩa me thĩinĩ wa matũra maitũ mena mawathe rĩ, tũngĩkorwo Atia niguo maikarire muturire mwega. Mau no maundu o mamwe ma maria twikaga. Niguo na nindĩreciria atiriri nĩ ũndũ wa ũrĩa gĩthomo gĩthiĩte gĩkĩongererekaga kana ũthuthuria ũgathiĩ na mbere na gwĩkwo, mĩthemba ya mawathe nĩ yongererekete na maũndũ mamwe rĩngĩ tũrĩ anini ithuĩ tuonaga tarĩ wathe, ũgakora nginya mwana nĩ ararigia thukuru, ũgakora mwana tondũ onekaga rĩngĩ tarĩ wathe no warĩ wathe wa mũthemba. Ta twĩre mĩthemba ya mawathe marĩa mekuo maimĩrĩte na marĩa mekuo na mwana adescribagwo kana mũndũ angĩmenya mwana wake na wathe thutha wa kũrora maũndũ marĩkũ. Thank you mũno Njoroge. Reke njuge ciana iria ci mawathe nĩ mĩthemba mĩingĩ mũno mũno. Twĩ mawathe mĩthemba ĩna nĩyo andũ aingĩ mamĩũĩ: wathe wa gũkorwo mũndũ ndaraigua, wathe wa gũkorwo mũndũ ndarona, gũkorwo mũndũ ena wathe wa kũremwo nĩ gũthiĩ, kana rĩngĩ ona ciĩga ciake kana nĩ cia moko kana cia magũrũ itiraruta wĩra wega kana ona itikaire ũrĩa ciagĩrĩire, na wathe wa gũkorwo mũndũ hakiri ciake wamũrora na nĩyo twĩtaga na gĩthũngũ na ici ingĩ, mwana ũcio ndarahota gũtaũka ciugo iria ũrĩa ũramonia, ndarahota ona kwandĩka ona gũcoro kwandĩka ndemwa ũrĩa yagĩrĩire, ona wamwĩra athome ndarahota. Ũgakora mwana kĩrĩa agĩrĩire gũkorwo agĩthoma rĩngĩ wa reke tuge grade 1, rĩngĩ mwana nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩhota gũthoma simple words cia rika rĩake, ũgakora mwana ũcio thutha. Rĩu mwana ta ũcio nĩ twatũraga tene tũkĩhũrwo nĩ arutani tũgĩtagwo irimũ, no mwana ũcio ti kũrita, nĩ ũrĩa hakiri ciake cikarĩte, na mwana ũcio ekũbatara o gũkorwo na mwarimũ ũturĩinĩirwo kice na agaturĩinwo ũrĩa mwana ũyũ angĩtwarwo thabarĩ ĩhana atĩa. Nĩ tũkoragwo na ũrĩa mwana ũcio athomithagio, agathondekerwo kĩndũ gĩtagwo ũthomithia wa gũkorwo atĩ ũramũthomithia e wiki, ena tũmaũndũ tũrĩa ũkũmũhe ũkĩhe arĩa angĩ wĩra wao, ũyũ nake na tũmaũndũ tũrĩa wĩra ũrĩa ũkũmũhe nĩguo akorwo agĩkinyũkia. Harĩ angĩ nao makoragwo na ciana, nĩ ciana ũrakora ciana gatagatĩ ka iria ingĩ, kũrĩ ciana irahũra tũrĩa tũngĩ, mwana ndangĩhota gũikara thĩ, mwana ona kwaria ũru, nĩcio twĩtaga na gĩthũngũ emotional and behavioral difficulties. Ciana icio thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ nĩcio wonaga kinya ona mena reke tuge mĩtugo mĩũru, ona gũcauti, kũrũa na ciana iria ingĩ. Mwana ũcio rĩngĩ maũndũ marĩa aragerera ona ti kwenda gwake, nĩ kũrĩa oimĩte, rĩngĩ kwao mũciĩ gũtũraga haro, koguo mwana ũcio akũrire haro nĩ part ya mũtũrĩre, na koguo aggression yake nĩ different na normal. Koguo mwana ũcio nake kũrĩ o ũndũ mwana ũcio angĩhandũrwo nĩ arutani nĩguo mwana ũcio akorwo agĩtwarithio makinya ma kũ reduce that aggression na akorwo e mwana wĩna mĩtugo mĩega. Nĩ kũrĩ angĩ nao andũ matituaga atĩ mwana ũcio nĩ mwana ũrabatara ũteithio. Kũrĩ ciana ingĩ ikoragwo mwana ũcio nĩ ũrona ti kũigua ataraigua, nĩ araigua, ti kuona atarona, nĩ arona, hakiri ciake nĩ ũrona nĩ njega, no mwana ũyũ rĩ ndararia, ona ndũĩ nĩkĩ, ona wamũtwarĩra ndagĩtarĩ kaingĩ mũno ndagĩtarĩ nĩ egũkwĩra, amũthuthuria nĩ egũkwĩra mwana ũyũ ena kĩndũ gĩtagwo autism. Rĩu mwana ũyũ, ciana nyingĩ cikoragwo na autism nĩ ikoragwo ona itekũhota kũrĩrĩti na arĩa angĩ social skills, gũthaka na iria ingĩ. Mwana ũcio no akorwo e harĩa wiki, ona ndendaga maũndũ maingĩ. Mwana ũcio na kwaria kũrĩ matadevelopaga kũhota kwaria, na koguo ĩyo no ĩmwe ya mawathe marĩa moimĩrĩte in the 20th and 21st century mataronekaga tene, ona ndũngĩramenyire nĩ wathe, ũngĩreciririe hihi nĩ rũng'athio. Ona ũmũthĩ ũyũ ti andũ aingĩ moĩ ũhoro ũcio, na nĩkĩo nĩ wega gũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩra andũ atĩ wathe to ũrĩa ũroneka na maitho. Haya, mũciari agĩrĩire kwanjia kũgĩa na kũrora mwana wake, wagĩrĩire kũmenya nake atĩ mwana ũyũ wakwa ndaratwarana na mĩtaratara ĩngĩ ya ciana iria ingĩ citũngiuga citarĩ na gathĩna hihi. Thank you mũno. Mwana thĩinĩ mũciari, mũtumia arĩ kũhanda, nĩ eragwo harĩa wona nĩ wohera nda kana nĩ waga kuona kahinda gaku ka o mweri, mũtumia ũcio nĩ eragwo athiĩ thibitarĩ, na ndagĩtarĩ marĩkia gũthibitisha atĩ mũtumia ũcio nĩ ohete nda, nĩkĩo meragwo magathiaga kiriniki. Mathiĩ kiriniki nĩguo namo ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ magakorwo makĩrora mwana ũcio arakũra atĩa. Mwana ũcio kahinda karĩa agacoka gũciarwo nĩ akoneka ũrĩa ahuana. Kũrĩ mawathe mangĩoneka mwana arĩ o nda, kũrĩ mawathe mangĩ moimanĩte na gũciarwo genetics, na kũrĩ mawathe mangĩ mangĩoneka kahinda kau ga gũciara, ga kũheo mwana, na kũrĩ mawathe mangĩ mangĩoka thutha wa mũndũ kũheo mwana. Mwana arĩkia gũciarwo na maũndũ mau mothe, mũciari hihi no age kuona mwana ena mawathe, ena wathe ona ũrĩkũ, no mwana ũcio nĩ aroragwo, na nĩkĩo mwana atwaragwo kiriniki, ũkamũtwara o mweri, ndagĩtarĩ makarora, na nĩho nĩ kwĩragwo mũno mũno andũ arĩa mahotaga kuona mwana ũyũ ena ũtiganu na twana tũrĩa tũngĩ ũrĩa arakũra, mũno mũno nĩ thibitarĩ na mũciari acio no mone, tondũ nĩ ũgũkĩona hihi ongorwo ti kana gaku ka mbere rĩ, nĩ ũgũkĩona Njoroge wakwa ũyũ tiguo akũraga, ũyũ ũretwo Njoki rĩ, nĩ acoka na thutha mwena-inĩ ũyũ. Koguo ona wĩ mũciari ũkona, na nĩkĩo tugaga mũciari angĩrĩkia kuona mwana wake ena kaũndũ karatũma akorwo e thutha thĩinĩ wa mũkũrĩre wake, nĩkĩo tugaga mwana ũcio nĩ atwarwo thibitarĩ. Thutha wa thibitarĩ, ndagĩtarĩ marĩkia gwĩka ũrĩa mangĩhota, mwana ũcio no atwarwo kũndũ gwĩtagwo assessment centers, ikoragwo thĩinĩ Kenya ng'ima, every county nĩ kũrĩ na assessment center, ikoragwo rungu rwa ministry ya gĩthomo. Ona KISE nĩ tũrĩ National Assessment Center. Mwana ũcio angĩrehwo nĩ tũgũthuthuria na nĩ tũkũhe mũciari indo na kana mwarimũ kana o erĩ, nĩ tũkũmahe ũteithio wa nĩ atĩa mwana ũyũ angĩanjia, maũndũ marĩkũ mwana ũyũ angĩanjia gwĩkĩrwo na gũteithĩrĩrio nĩguo tũgerie kũ minimize wathe, effect cia wathe ũcio. Kaingĩ wanjĩra kwĩna maũndũ maya ma mwana gũkorwo nĩ aregucia, ũgakora na kaingĩ amenyekagĩra thukuru-inĩ, na kwĩna mũtaratara mwerũ wa gĩthomo ũrarehirwo ũretwo CBC. Ndiũĩ kana hihi nĩ mũrorete mũtaratara wa gĩthomo, na hihi kana nĩ ũrahota kũrora mamwe ma mathĩna ma nĩgetha ona mwana ahote gũkinyanĩria ũtũũro wake ũrĩa wagĩrĩire. Thank you mũno. CBC reke tuge nĩ mũtaratara wa gĩthomo ũrorete maũndũ maingĩ mũno, na maũndũ marĩa mekuo thĩinĩ wa CBC nĩ atĩ CBC ĩgĩthondekwo, ũhoro gĩthomo gĩa ciana iria cina mawathe gĩtiatigirwo na thutha. Ciana iria cina mawathe ithomaga o gĩthomo ta kĩa ciana ici ingĩ, mũno mũno arĩa mena wathe tu o wa kuona, tu o wa kũigua, na hihi ũyũ ũngĩ wa gũkorwo mwana ena thĩna wa mĩthiĩre, kana nĩ magũrũ kana nĩ moko, no hakiri ciake irio no njega. No rĩu ciana icio nĩ ihotaga gũthoma gĩthomo gĩa CBC gĩkĩ kĩa andũ arĩa angĩ othe, no nĩ magĩrĩire gũkorwo ũhoro magĩthondekerwo curriculum yao nĩ ĩkoragwo ĩcenjetio hanini, tondũ rĩrĩ mwana ũtarona rĩ, no ũmwĩre agacore. Aca. Mwana ũtaraigua rĩ, no ũmwĩre akaine. Rĩu koguo rĩ, nĩ gĩkoragwo gĩthondeketwo ũrĩa ciana icio igĩthiĩ. No rĩu he ciana ici ingĩ, ici ingĩ reke tuge ta icio ndoiga cia autism, ici ikoragwo na mental disabilities, na rĩu ciana icio rĩ, nĩ especially tondũ hakiri ciao cina gathĩna rĩ, ciana icio iria wathe wao ũkĩrĩrĩirie, ciana icio itwaragwo nĩ ithomagĩra special schools, na cigĩthoma kũu kana ona kũngĩ nĩ special unit within a regular school, na ciana icio rĩ itirarũmĩrĩra gĩthomo ta kĩa aya angĩ, irarũmĩrĩra gĩthomo kĩrĩa tũreta stage based. Atĩ mwana ũyũ nĩ ekũrorwo, tondũ kũrĩ mwana ũyũ wa kawaida kũmenya gwĩtwara kĩoro nĩ kaũndũ raithi mũno, tondũ egũkũra athiĩ na mbere na kũmenya kĩoro. Kũmenya kwĩhe irio nĩ kaũndũ raithi mũno, kũmenya gwĩthambia, gwĩkĩra nguo, maũndũ mau monekaga ona tũtimeciragia. No kũrĩ mwana wĩna gathĩna ka hakiri, mental disabilities kana autism, mau nĩ maũndũ magĩrĩire kũbangwo nĩ mũciari na mwarimũ, nĩguo mwana ũyũ arutwo kũrĩa, gwĩthamba, gũthiĩ kahinda, tondũ ũngĩnengerwo mwana ũkarora mwana nĩ wa mĩaka 5 na ndarĩ amenya gũthiĩ kahinda, mwarimũ wake mangĩruta wĩra na mũciari, mwana ũyũ amenya gũthiĩ kahinda, mwarimũ ũcio agĩrĩire gũthiĩ party. Tondũ ĩyo nĩ milestone, ĩyo nĩ achievement. No ĩrĩa tũtonaga tarĩ achievement. The other thing, reke tuge ciana icio rĩu igĩkũra Ciamenya maũndũ mau, nĩ icokaga igathiĩ stage ĩyo ĩngĩ. Within stage based, mwana ũcio ũkona ndangĩthoma mathomo ma tũthomaga gĩthũngũ, mathabu, history, no mwana ũyũ no ũmũrute ũhoro wa kũhũthĩra moko make, kũhũthĩra moko make kana ciĩga ciake. Kũrĩ mwana ũngĩonia ũhoro wa mwana ũyũ rĩ, ena hinya wa mwĩrĩ, no ũmuonie rĩrĩ ũrĩrutaga wĩra wa gũtinia rũbaũ haha. Koguo rĩ, no ũmũneage ĩyo nĩyo ĩtagwo vocational and pre-vocational, atĩ mwana ũyũ arahũthĩra ciĩga ciake kũruta wĩra, atĩ no ũmuonie o kĩroko oka he karũbaũ karĩa ũramũne, ũmũthĩ ndĩrenda ũtinie tũrũbaũ tũigana ũũ. Ithe mwana ũcio ndaragĩ contribute to the society. Koguo rĩ, gĩthomo kĩu gĩa stage based kĩri gĩtwaraga mwana ũndũ angĩtuĩka mũndũ ũrĩkoragwo agĩ contribute ũkũria-inĩ wa bũrũri. Na hĩndĩ ĩyo kũraheanwo mawoni, ndika nĩ mũgĩtĩtwo mũkaheane gwĩ task force ĩrĩa ĩraheana mawoni megiĩ ũhoro wa ũrĩa gĩthomo gĩkĩ, tondũ kaingĩ andũ maronaga tarĩ mũrigo aciari maigĩrĩrwo, no ndi ũrĩa ũngĩenda gũtarĩria mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera, ũrĩa ũrona hihi mũrigo ta ũraigua atĩrĩrĩ, niĩ mwana wakwa ti nyandĩkĩtwo ndĩmũthomagĩre agiye gũthoma rĩu, ndiũĩ hihi wĩna woni ũrĩkũ wĩgiĩ ũhoro wa mũtaratara ũcio wa gĩthomo, na makĩria kũrĩ ciana iria citarĩ na wathe na iria cina wathe? Thengiũ mũno. Nĩ ngwenda kuga mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBC harĩa niĩ ndũgamĩire nĩ atĩ nĩ mũtaratara mwega, no hingo ciothe gũkĩgĩa na ũndũ ũgũcenjia, ne kũrĩ maũndũ mangĩkorwo nĩ marabatara kũ-improve na kũrĩ maũndũ mangĩkorwo no mega. No rĩu Njoroge, nĩ ngwenda kuga ona rĩrĩa twathomaga, niĩ ndingĩririkana ngĩnengera mami kana baba ibuku rĩakwa one ndatinda ngĩthoma atĩa. Reke tuge ona nĩ grace ya Ngai twathomire. No ũmũthĩ ũyũ rĩrĩa wĩna kana ga pre-primary, kana kau, tondũ CBC nĩ ĩrakahe, nĩ ĩramũhe nĩ gĩthomo kĩna ikeno, mwana ũcio agatinda active thukuru, oka mũciĩ mwana mũnini kĩndũ kĩa mbere gũkwĩra nĩ, "Daddy, mami, tũthomire ona rĩu rĩ," na gagakwĩra atĩrĩrĩ, "Na nĩ heirwo wĩra ũyũ na nderwo nderwo ũnyonie harĩa ngũremererwo." Mwana ũcio na githĩ ndũrona akĩra mũciari amuonererie harĩa kũremwo? Nĩ mũciari ũrahũthĩka thĩinĩ wa gĩthomo kĩa mwana wake, nĩ arĩkoragwo akĩmenya mwana ũyũ wakwa rĩ, progress yake ĩhana atĩa. Koguo we wĩ ta mũciari ona ũthiĩte ũguo rĩ, kwĩ handũ onawe ũrĩona na haha o ndĩrona Njoroge ahana rĩ, aca rĩu nĩ ngũthiĩ twarie na mwarimũ, tondũ Njoroge ndarathiĩ ũrĩa kĩ Kwagĩrĩire. Ingĩona mwarimũ nĩ ageretie, Njoroge we nĩ ageretie, na niĩ nĩ ngeretie. Koguo rĩ, gĩthomo kĩa mwana, reke njuge nĩ ũhoro wagĩrĩire gũkorwo wĩ wa mũrutani na mũciari na rĩu mwana ũcio. Koguo rĩ, reke tũtige kuga atĩ thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo aciari a thikũ ici nĩ gũkoragwo ciana citũ ĩ mami, daddy. Rĩu weka ũguo rĩ, kinya mwana homework rĩngĩ ndwanona, ũkona nĩ mũciari ũreka, which is not the case. Twagĩrĩire gũkorwo wĩra witũ nĩ kuonereria mwana, kuonereria mwana, tondũ rĩrĩ mwana nĩ akiumire thukuru ena wĩra aheirwo, koguo matirĩ na mwarimũ no ũngĩ egũkĩũria kũu mũciĩ, no oririe nyina kana ithe kana ciana iria ngũrũ. Ndĩra twambe tukire tũgĩcokerera nĩ tũkũrora maũndũ macio megiĩ ũhoro wa nginya ũrĩa mũndũ angĩ kana hihi nĩ mũthomithagia aciari kana mũciari, nĩ wega mũno mũciari gũthiĩ gwĩthomera nĩgetha angĩkorwo rĩngĩ na mwana wĩna wathe amenye ũrĩa arĩmũthomithagia kana ũrĩa marĩikaranagia na ũrĩa marĩaranagĩria. Tũrathiĩ na mbere kũrora ũhoro wa nginya mũtaratara wa gĩthomo kũrĩ ciana iria ciĩna wathe. Nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Thĩinĩ wa studio twĩna Peter Ndisho. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20K na permanent disability cover ya 100K kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Suluhu Land Limited nĩ makũreheire Mount Kenya View Gardens na Rumoro. Nĩ project ya ndagĩka 25 tu kuma Nyeri Town na Nanyuki Town, mita 500 kuma rami-inĩ na kilomita 1 tu kuma nyanjara cia nyamũ cia Solio Ranch. 50 by 100 nĩ 350,000 warĩha cash na 395,000 warĩha na mĩeri 6. Title deed ciĩ tiari. Site visit nĩ Wednesday na Saturday. Tũcerere Greek Towers 5th floor, Ruiru Town, kũrigania na railway stage, kana ũhũre thimũ 0724 582 582. Suluhu Land Limited, wĩigithia mwĩhokeku hakuhĩ nawe. Kĩnjĩrĩre atĩ ũgũthiĩ mũciĩ ũcio wĩ ta ndagĩtarĩ tu, no ti ta Prita Arora.